Tarĩki 13 mweri-inĩ wa kerĩ ũkoragwo ũrĩ mũthĩ wa mwanya thĩ yothe wa gũthomithia mũingĩ bata wa kũhũthĩra mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio mwena wa Kangundo, maabithaa kuma honge-inĩ itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ nĩmatarĩirie kuongerereka kwa namba ya andũ ethĩ arĩa maronana kĩmwĩrĩ matekũhũthĩra mĩbira. It means that these adolescent mothers had sex, had unprotected sex, or were exposed to unprotected sex, and therefore they risked pregnancy, they risked an STI, and they risked HIV. Koguo nĩ ingiuga andũ matirahũthĩra mĩbira ya condom ĩno ya kuonana na kĩmĩrĩ kwa njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ korwo nĩ maramĩhũthĩra tũtingĩrona namba ĩno ĩgĩthiĩ igũrũ. Namba ĩno ĩkĩongerereka, mateta marĩ o kuo megiĩ ũnyihu wa mĩbira ĩno bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ kumana na magoti marĩa magathĩkĩtwo. Na rĩu harĩ mwaka, mĩbira ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩheanwo nĩ mirioni 400, no ĩrĩa ĩraheanwo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mirioni 150. We try to focus on sexually active young people. We have discordant couples, we have sex workers, we have men who have sex with men. And that's why sometimes you keep hearing people from the other sector saying, where are the condoms? Because if we have to buy for everyone, we need that budget of about 3 billion so that they are there for everyone. Thĩna ũrĩa mũnene ũkĩte nĩ tondũ arĩa maratũteithagĩrĩria kuma na nja nĩ manyihĩtie ũteithio gũtũrehera, na ningĩ ũndũ wa kerĩ, thirikari ĩgekĩra tax igũrũ, ĩkagirĩrĩria arĩa matũheaga free for donation condoms metĩkĩre kũrehe, tondũ maroria atĩrĩ, twa donate rĩ, nĩkĩ twatũma tũrĩhio tax? No kĩũria kĩnene gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũgũthiĩ agũre mzinga, kwĩ mũndũ ũkũgũra mahũa, kwĩ mũndũ ũkũgũra keki na chocolate, na icio no aratũmĩra mbeca, no nĩ araigua hinya kũgũraga condom ga kwĩgitĩra? Ona kũrĩ o ũguo, aciari marahinyĩrĩrio kwaragia cararũkũ na ciana ciao ciĩgiĩ mogwati ma kuonana kĩmwĩrĩ marĩ anini, ona njĩra iria mangĩgita nacio mĩrimũ ona kũgĩa ciana marĩ anini. Angĩkorwo mũndũ ndaratũmĩra condom ũmũthĩ nawe, ona harĩa hangĩ ararĩira ndanatũmĩra, na harĩa agathiĩ rũciũ ndagatũmĩra. Koguo niĩ ngĩgathĩrĩria condom, nyendaga we ndũgeterere ũrĩa ũngĩ agũtigĩre akũgitĩre. Koguo tũtikuga tũmahe mĩbira mahũthĩre, kĩrĩa ingiuga nĩ tũmahe gĩthomo kĩgiĩ kwĩgitĩra, na mũno mũno kĩgiĩ abstinence, tondũ ũngĩrora ona mũndũ ũcio ndarĩ arakũra. Andũ ethĩ magĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio kũiyũkia mũtugo wa kũhũthĩra mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ, thirikari nayo ĩrahinyĩrĩrio gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na ũnyihu wa mĩbira ĩno ya kuonana kĩmwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.